Mutike indo ici mwena nginya mahua mothe apiana mahua ihoa riri muthoni ri twakurehera twitatumia na gwitu njunu ni tondu ni utuigire muno ndamarari ho na arauma ogwo ti kundu kuru na nuko nu wathira thutha uyu ciaraga ceni Dathiete oru twina mwihoko no ne nekirire rangi mutune omuthi he handu ari twarwo toko me mibango-ini no tuokane tondu wa andu hathoni ni turendaga ceni muthoni wira tokiria na gutire na maciaro wira togutetera wanjiko ora ritetete kayo tonaga mama no cio ni ambekaga nyumba ika na muruti wa wira muthoni tigaga kiria kari areheirwo ri kanyoni ri nete mufangite ndweterere hekere nakio aya reka tugithimo kirari ongi mwana cietagwo atia etagwo Adrian Njoroge Adrian tiga nyoni ni keke ngekaga ni kurora nyungura ngui wakala keka iduka haya wabeta thungura na ngui bari kanirwo na nikio nikio woka nakio to sao twanyihire ona moroka kohaka ni nyitaga cui ego kanyita nyo kuhota hi mwana cene tigirite nguku tiga konda ruta wira wa tuhu na kanega kuku gakwa ndirendete muno ndaga twite nginya ritwa getagwo rigathi kogora kai kare higite sa de yare ni kurara muno kaundu keho ni kurara riu tikwihinga atigo basti ari heavy kidrari murwaru nitira kurwara gathemba ona ndoka ndina ndawa ngugaga guku ndiracoka kuhoya irio okonywa nyunda ndiretwa ni ndawa no cia kumeria ndawa kugiri mukuhe kanyamu akabeka hota ne kara bastaga economy hana wakiuga makane economy ndigatwite nginya rigathi kare higite gatikarehwo guku ndigatwite nginya rigathi arafu ri aimokenaga kuruwe no ni karakuire hwai kai tokire na irio kai ni ngaragu no yakirwo nguruwe theri na tondu kwanyu ni njui ni gwa itonga ri ni njui ni muthambagia nyamu icio ri akai njui gaguthera ndiceraga mukagira muthenya njerage nyone uria karathi na mbere kana ne hogire twaya akaria Christmas ni weroka ni tondu wa gathufu ogwo ithierithio inde ni muire ne nguku murende thi gwa itonga keke na gutu aragorire kwa Mansai mogaka mekio kahano karona magego maku akaigua gukanya ayo ni nyina Adrian weti karona magego maku mana bebe engaragu kuragia atiriri muthoni inde ni agiretwo ni ithe ndari kuo ni mugire ndari kuo ni magarire ona streak na ni muraria ni twaragia na thimu yake kana yocio ngi ya mwana ti ya muiru tutire muiru aya asingo majoyo kabe yarie kwejenga atire jenga njigua ni jenga niende kana kanini gatera na ngite ndihana muthoni burandi nene no ni ahonokete ndathira fuba ndathie ndirakuona onjei ndira ndathie tuba onjei urare kuo tuba onjei kakora ndo onjei ko tutirakureta onjei we gasa gikatia na ndirarigwa atiriri kai muthoni agire kimutukie mugamba gitungu atia ndarare we tuba onjei ani akihonokira kiri mwega no urare kuo ni hora gukora orera uguo onjei kuraingirire andu ana maraihura haya tiga yale onjei muthoni no akamundu hiana na ni mugamba muraiguire hi no uraiguite u
Niĩ ndiramenya no nĩ ndĩrona mũthoni ti wa ũnjei ũyũ nĩ wa kũrĩa Max Pana gwĩtagwo atĩa by reservations kĩrathi gĩake kĩa igũrũ nĩkĩo no ũrarĩ kũu tondũ wa gũtirĩ ndeto ikũrigaga tarĩ nyina wa Gĩkonyo hai ao nĩkuo ararĩ nĩkuo ararĩ no ndanakĩnyua Gĩkonyokĩte arage Gĩkonyokĩte atĩrĩrĩ niĩ nĩ tũkompita mũno na Gĩkonyo niĩ mwene nĩ ũkũnyona haha nĩwanyita ndekĩraga kuo kerũ Gĩkonyo nĩekĩrire wakĩrigwo nĩ nakũ nĩwona ndeta pasta ngwatanĩro gwakwa-rĩ nake agoka magetha mũbĩa ũcio no Gĩkonyo that Gĩkonyo for you wa Gĩkonyo rĩu arona atĩrĩrĩ agathiri ya Wasũgũni na nĩkĩo amenyekanĩte nĩ Mlima Queen nĩ gũthi kĩrabu arenyua menye kĩrĩa mũthitoki nĩ mwega takĩ na ka jeans kega bima festi ũrĩa wekĩrĩte nĩ warĩ na gathitoki-nĩ-rĩ kĩona thitoki-nĩ nĩcio irarĩa wa Gĩkonyo wa Gĩkonyo akĩona ta Wasũgũni kaĩra tũthitoki-nĩ twega-rĩ ata no gũthiĩ kuoya kĩmero-rĩ harĩa aba Gĩkonyo arahĩtĩirie-rĩ ndiĩ nĩ ũramũheire kanyamũ karĩa banyuĩte bima-rĩ arakĩra nĩ kamanyata ũcio ndananyua manyata akaranyuire kegi kegi nĩ cicikaga braki ĩrakĩra mwathani wa Gĩkonyo witũ-rĩ rĩu ithe tiaũke stage araiga Wasũgũni ikaraga handũ ta haha ũguo rĩu thĩna-rĩ wa Gĩkonyo witũ thĩna wake-rĩ anga ndarĩaria mbere ya andũ nĩ Wasũgũni nĩ akĩaragia nĩ athiaga nginya bara Gĩthũrai rĩu ta Gĩthũrai Friday nĩ mũthiaga kũu nĩ tũthiaga ciĩ kũu rĩu wa Gĩkonyo witũ ararũgama hau wa Gĩkonyo araiga reke ngerie ndĩraigua iga ndĩraigua iga nyũmba itũ maroria twenda Wasũgũni Agĩkonyo ndarĩ arahona mũmero atĩrĩge nyũmba itũ thai tigĩra Wasũgũni nĩ Wasũgũni mũndũ ena wĩra wake biũ ona nĩ tũkũmĩingata kanitha nĩ wa kĩama gitũ nĩ wa kĩama gitũ Gĩkonyo wa Gĩkonyo witũ rĩu harĩa arĩ-rĩ no ti paretha cia ũrĩa Wasũgũni ekaga ona ndũtige ndũkona rũciũ ũkona wa Kebini kuo na Nyonjoro nakĩoe Mwasi nakĩo Mwasi nĩ ekũremwo kayo tona gaka nĩ twakagucia gaka kara kairũ na ũkwaraigua mũciĩ kana kanaigua nĩ ndonete toro mwana ũyũ ndũirehoyaga na Paũlũ na Sila nĩ meragwo mahoire mĩrango ya njere gĩka atĩa ĩkĩhingũka ya kameme ndũire ndĩmĩhoeire nĩ yahingũka onokorwo ti kũhingũra nĩtwehingũrĩra twĩ thĩiniĩ wakairũ ndonete toro mũthĩ atĩrire nginya ngwatanĩre akorwo nĩ kameme ma nĩ ngũka ndakĩmenya tondũ nĩ mũciĩ-rĩ ndakĩnjĩke atĩa njũke na nĩkĩo ndarehwo nĩ atumia amba wa ũrĩa ũyũ reke tũkwaũre nĩgetha tũmũingate Mwathani rĩu mũgĩrire kĩ nĩ ũkũnyita kĩondo kĩu na cuka ũyũ ũndũ nĩ cuka ĩĩ ũcio nĩ cuka nĩ wa kũhumbĩra aya mwana witũ-rĩ Thĩ. gaka nĩ kega thengio ndaigua kuma mwauma kũrĩa is mark tũtatwanyu kindogo akarikagwo ta mũzinga tiga gũspanki nyamũ rĩendaga kũringwo ũguo nĩgetha ũkamenya kana nĩ ikũrũ ĩrĩ mwana witũ-rĩ nĩ nyoronyoro nĩrĩa gũthĩa irio ona rĩo nĩ rĩrahoerwo inyamũ nyamũ nĩrĩaga nĩ nyoroka twende akũnyorokia kĩoro
etiĩkaga atĩ na tũtũrĩ tũkũrĩa na nginya Stacy ũrĩa nginya na Stacy gati ndakũrutika kũnyita tuma mũgũnda direct haya nĩ tũtũma wow thank you master mũkĩra tũtũma master tũtũ nĩ twega na master na ti master tondũ wa harĩa nĩwe werugagĩra master ũyũ wakĩruga mũthoni nĩwe werugagĩra nĩ njui hũre no ti master ona mĩtambo-inĩ tũtwaigua fununu na nĩguo akĩhumbirwo nĩ wa Joseph nĩguo ahumbirwo nĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ kwani who function ndũire ndĩmwĩrirĩirie thimũ-inĩ anga nĩ ndacenji meciria nĩ araiha ikũraiha gĩkũyũ gitũ-rĩ tũtigũthira reke natharĩ cihũre na itũ tũtũma very good ici mongo nĩ aphrodisiac ĩra wa mũnyorokura ndũma nĩ aphrodisiac ngatho ũguo ndarĩ acoka gathemba ndarĩ acoka anyandĩkĩra ka message ndiaigua na ndũgethe kamwe gwa Samira kũrĩa tũthiaga gwa thimũ kairĩtu kamwe oi ndiaigua gũkũ kwĩna inegene Banjoy nĩ ũkũmũceka rĩu ũyũ nĩ nyonaga furainde nĩ wendete tũkuo twega aka nĩ ũkuoya gaka na gatirĩ na goro gaka nĩ kaga kũhumbĩrĩte kĩondo nĩ kanene wa Joy waistline rĩ nĩ kanene na mũndũ ũrĩa ũgũkwĩra nĩ kwanũra tũranũrire gwake ũmenya nĩ ahenania amũria kaici athondeketwo cirĩ inya ũguo nĩ nguo ĩngĩtirakwo tondũ ogitĩri nĩ ngũthitha ndũkoe mũthoni nĩ kaba he Stacy no eka nĩ kũhata thĩ no karengithie nĩ watigire gũkona kũrĩa wakonaga nĩkĩo ndoka tũkania mũno harĩa tũrete nĩho critical tũrete December mũthoni mweri 25 cikenguo nĩ ũkũruta gĩkĩngĩ twanyita mũthoni tũtige kĩamba gũgĩkwarũra twaũra mohoro matananjia mumire nako karĩ rĩa naĩni ona ũrĩa thikĩrĩria mekaga ona ithuĩ nĩ matũkoni moka gũtũhaka nĩ ũndũ wa Wanjikũ ndũkĩnegenire mũno mũthoni ũkanega ona tiga nĩ wa mũnyoro baba ũcio witũ watũcaĩra mũthoni ũkũhana nĩ tũngĩtũhũra na tũgũkuĩte ngoro baba nĩ mũrakaru no aigwete na njangiri cia kĩrabu mathuri cia nĩ mũrakaru baba twakũhoya ũtuohere nĩ twoka magũrũ-inĩ maku twĩ ciana ciaku nĩ kũhũta mababaitũ nĩ kũhũta twĩ ciana itararĩ na ithe no nĩ tuonete wĩ baba twagũthaitha twĩta atumia njũnũ ũtwĩtĩre thigũkũ ũgũtwĩtĩre thigũkũ mũnene na tũtioka na itambaya yahũrĩrwo narĩ haraihu you are just a call away twĩtĩre thigũkũ babaitũ nĩ ng'aragu no nangĩ twĩtĩre thigũkũ maũndũ nĩ no nĩ mũigua wenda na mũkũha nĩkĩo ngũkũmwĩrĩte gĩkũyũ kĩgitĩre macani iria kahũa na wa mũnyoro ithuĩ twĩna gatonye nĩ mũrathiĩ ũguo mũgatũta nĩ mwahũrĩra kogĩ atũte mũthoni witũ rĩ kairĩ mwandera thĩna wa Christmas mũthoni witũ rĩ tũiguaga taũni mũrĩ a pizza nyamũ itarĩ na hinya mwaũra nĩ akinya nĩ akinya ici nĩ ndũma ũrĩa nĩ ngwacĩ this is very nice nĩgetha ũhote gũtheka oh thank you this is so kind oh thank you mwaũra mboikare hau hena indo rĩu nĩ speech ya Wacũgũni mũthoni ngakũrĩha naki rabozaya mũthoni tuonanire last year ngĩcukuma ũguo na comedy ciakwa oi mami ũkarĩrĩa ũmũthĩ wĩũmie eke God serious rĩu
okire hĩndĩ ĩrĩa ndahoyaga Destiny Connector. Ndakoretwo ngĩhoya Destiny Connector muno tondũ andũ aingĩ nĩ mahũthagĩra twekaga by the way na nĩ ũkĩte ũkĩreformaga ũguo na andũ nĩ monete nĩ kĩndũ kĩega twekaga through work ni embrace na kuonia andũ atĩ no he Wacũgũni ona kanya gathemba atarĩ kuo wiki ng'ima Wacũgũni agoka na akendeka muno make Wacũgũni nĩ two term Wacũgũni is two term definitely gathemba tiga kũnyira okay opportunity wa kĩrumba itoĩkaine itarĩ ndeka ũgĩthakĩra nginya rwĩmbo rwakwa ndoka gũcokia ngatho thank you wakota thirĩte ndoka gũcokia ngatho Friday nĩ ũheaga wĩra nĩguo Devi Friday nĩ ũheaga wĩra na ndũndĩhĩte rũngai ũmenye hau nĩ atĩa waikiria mami itimathĩ ũraugire nĩ agũkũhe matano icio nĩ cia mami cia thigũkũ 10,000 mami no ndarakoma ati ndakĩrota na Mũthoni ahire mami 10,000 cia thigũkũ no ĩgwire arathekire hakuhĩ nginya aramaka ũguo kaindaciarwo rĩngĩ mami arathekire mami nĩ ũkahũka mbotire rĩu mũtumia ũcio ngumo yaku kama nginya ĩkuo ũrathimwo mũno rĩu niĩ ndĩrona na tondũ nĩngwendete mũno Mũthoni na andũ itũra nĩ moyo ũguo ndĩragwetheire Karatu na ndũnahĩtia number 39 ndingĩhĩtia niĩ ngoe thĩiniĩ na nja ndigwa nĩ njũĩ cia njenga ndacoka ndĩraima hau Mũthoni ndathiĩ kũrĩa andũ metagwo Youthful Quarter mako harĩa thĩ ndigwa opposite kĩrĩa Quickmart ndakũrĩa nginya kabagi Mũthoni ayaya one gagũikia cabaci Christmas athigĩkia awesome thank you tondũ nĩ ũnjĩkĩte wega mũno Mũthoni na through web brand nĩ ciani embrace data brand exactly ũguo ũthira mbere na ũguo na ndũkanagwagũwe ciondo ici tuoka nacio nĩ icokaga na kanyamũ atumia nĩ mathukagĩrwo kĩondo Mũthoni ũcio nĩguo mũtugo wa Ũgĩkũyũ atumia gũthukĩrwo kĩondo ũkwenda atĩa ngwenda tũrũgie itha gĩtonga kĩha tũcokererie oro rĩu mũcoke mũtũikarie tuoe thimũ no nĩ nyendete content creators arĩa maikagĩrio mahiga ta rĩu nĩ ndĩroragia Akiwewe Mwas onake na nguo no we ndaraikĩrio mahiga Wacũgũni nĩ araikĩrio mahiga akerwo nĩ ara cross ĩtagwo cross wearing cross dressing andũ aya no mũtu maretha ũguo tiguo mahiana twarĩ na cũcũ wa Nyakairũ twakĩgĩa akĩhenjo magĩkĩra makuo akĩengei whatever you do you know so I think we should just embrace these young Gen Zs. They are very young people just young men and women so for me niĩ ndiroraga ndijajaga I will never judge because I'm not God and you guys are doing a good job akina Nyonjoro Githuaman Akiwewe waka Kevin Kamadalina gaka kagũkũ bote nĩ njui hũre the youngsters maũramba ũkethome mohoro ndũgatũingate tũtirathiĩ na ihenya kamwaũra